genywa ici itari turu nicio manyua makuria mundu anywa dali yago acha dali yago ici ni waingi akirio ni church wine ni ile tunywaga kanitha ngito ni ile tu atatu market na ningithi matuke makuniga haha na magikora gari muthenyo mwegona sivarua garuta ririringika ya dona sivarua garuta tuka koma lodging riria ndaga tuka koma street ine uwo niwo dagang repiro for the very first time riria ndarwarire muthuri ni ahikanirie na kiuga we ndari na fata na mundu Pastor Garunya. Amen. Dika no igoro bono u. Dari igoro wadadi mamono naro waja kamono. Oe. Thorori ya mudo akaro lako. Mudo akaro lako. Ima. Ebe nyo inakieha. Ale ya mamu legire. Tamaka. Na maigwira mueto no makeo. Makeo ikili ya moko. Makeo ikili ya moko. Eke faro di igwere odumwe. Uigwa kia kiuga, omuru ni ya kahea na tarada. Eee. Farodhi wito ni okorio, taredere ya waheiru. Ego. Wajoli dhiri ya kuruu karo nako. Eee. Tadukule du maheiru iheo. Eee. Magisitika neria. Negua, negua. Ne hono kete jesu ni muadhani. Amen. Nego gaithia, mwadhikire ya kego shefem. Eee. Hawaino wa mwadhi. Mm-hmm. Nenegote ya ni maudu maria kaya reka dhe ni wa kego shefem. Eee. Tabibu gama mahotania nodo awira wa atunu atwao. Ego. Na thakame ya gatorome. Ego. Na ngai amukire go cine gukinyia kigo FM Naroko. Kure gwothe urathi ni uraigwa ndu magikwira ngai ekite ngai aroturia kigo FM. Ego, ego. Muthenye wo muthe dienda kwaraneri na muthikiria wito kiugo kiria ngai ajariri. Ate woira ne muoneko. Woira ne muoneko. Woira ne muoneko. Eh. Na kweri mwadu metagirira gai. Makaga kumuona. No gai. Nia rujeta wira. Kurira doagi. Ladu ni mamenjaga. We mosherele. Na we moriri kanene gai. Utari uramenya. We moriri kanene gai. Na nihonde ya dakwari ya kigo giki. Yedhine waifuku lea Esther. Oroa do gata ya gai. Yeta wamori dekai. Bibere uga woke fago me fago yode. Leke eto kio ni Hamani nado ake. Na mutumia Hamani yake mwela dukaya kumaka na dukaya kubwa goro. Ni todo maudumari ya modi ole shirina marago dhubura goro. Lusio ni maga kinyadira. Nego. Na ke muli dekei ena ki hatodo mutini muabe. Muli dekei goro yake no kurira ya adiraga. Todo maruwa mbari marute. Matuwa mari matuwe. Nego. Uwina wari mwe tokide. Ate kumo mwode mwri dekai na Israeli yode matigo tura mwoyo. Na hane wadoike makiraga makaga kuwa na uira. Mwri dekai gore yake kora Esta ina ruo. Akira Esta unarikono umenye ketomiki ya geya kwa mwre hida tariri. Shugo ya share zaino wa mwri dekai. Liate idwe adwa gai leto zirete. Nego. Na ni odoka kwele mudhikiri ya witu. Liadwa ikimara aruta wira. Liadwa ikimara anirira. Metorira yao. Nego. Makauga marwane madeke. Maudone mahe tokie mako ukio. Na makoni inuo na gudhira. Netodo na adwa liatura angengana nao nea nene. Lio etu ono tidi ya gutiga wira. Nego. Lio etu ono ira ate itora li anyu kana mochi ya wanyu. Kana family anyu. Gotile modo oke rogama. Gotile modo oke hada. Wende olare umidio. Wende olare acha. Otoria moride kai. Leo wale acha ya Esa. Leo wale umidio. Itore le isira ili yode. Na dukari gane lo modo wakai. Adwa ya mani ukobo ili. Nego. Adwa ya matiari na mwyoko. Lago tiari na kirigiriro. Lago tiari na hacha. Lori ya meho kete mwotori na inu wao. Akiheo marua.
wa family yake nego nio reoketwo thiini wa family yao niwe mwihoko na kiirigiriro kia andu family yake nego no mothe ndari ho kana omothe ni mubute wira kana ni mwe marua maguthamba kuria ikaraga kana ni mwe marua makwira kuma omothe ni tuona githomo giaku na maundu maku matingihota na gutwarana na mitugo kana unduire wa kambuni itu kwi famili ikigite mwico itari na mwihoko na itari na kiirigiriro tondu riboti already ndindute no nitoka kumwira waini wa umuthi ati ona korwo riboti ni ndite wira ni mwoneku thiini wa ritwa ria Jesu hindi o murinde kei koro yake ainamite hindi o murinde kei muturire wake wakomete na kiirigiriro gia Isiraeli gigikinya mwico na kubangitwo rucio niguo muturire wa murinde kei ugakinya mwico muthamaki akiaga toro agithoma marua mandikitwo akiuga ndina wira undu uyu ri wahonokirie muturire wakwa ni atiekeirwo hindi o thu no gutheka ciathekaga hindi o thu no kurugia ciarungagia hindi o thu no gucangirira ciaciakiriagira to ri aria marakubangira ubutwo wira to aria makwenjeire irima ni gukenerera marakena metereire muthenya waku wa kuukio metereire muthenya waku wa kuninwo metereire muthenya waku wa gukinyio mwico no ndoka gukwira muthikiriria wa kigoco FM wira ni mwoneku mahoya maria wahoya githathiri-ini mahoya maria utuire oeire hitho-ini ni makinyiire kei na kei ni arutite wira wa gukwarĩrĩria wa gugutetera wa kwaria ithenya-ini riaku thiini wa ritwa ria Jesu no gukorwo andu ni makubangĩire andu othe thutha-ini wa umuthi maikarĩte makĩhĩtũkia wĩira waku rĩrĩ nĩrĩo riita rĩaku rĩa mũico rĩa gũikara broti ĩno rĩrĩ nĩrĩo riita rĩaku rĩa mũico rĩa gũikara itũũra rĩrĩ ũguo nĩguo maroiga ũguo nĩguo marakenanĩra bũrũri mbere ĩkauga mũtumia ona andũ arutia wĩra ahama nĩ makĩmwĩra tiga gwĩtigĩra na tiga kũmaka mũtĩ wakwa mahamani wĩ naguo muthenya wa ũmũthĩ mĩbango yothe wagĩteirwo maũndũ mothe ũbangĩirwo maũndũ mothe ũthugundĩirwo cira wothe ũcirĩrĩirwo nĩ andũ arĩa metanĩtio nawe nĩ andũ a kũrĩa ũhikanĩtie nĩ andũ a kũrĩa ũhikĩte nĩ andũ a kũrĩa ũrutaga wĩra nĩ arĩa mũrutithanagia wĩra nao ndũkae kũmaka ũtukũ wa ũmũthĩ wĩira nĩ mwoneku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen murinde kei ngoro yake ĩinamĩte akĩmenya rũcio nĩguo mũtũrĩre wakwa ũgakinya mũico akĩmenya rũcio nĩguo mũthia wakwa nĩ oragĩrĩria wega akĩrwa hamani no gũkena marakena mũtĩ ũrĩa wambĩtwo wa gũgakũnina rũcio orĩndĩ nĩ ũrũgamĩtio na orĩndĩ nĩ ũthondeketwo ndoka gũkwĩra thĩinĩ wa ceceni ĩno thĩinĩ wa rendio-inĩ ĩrĩa twĩtaga mũciĩ wa thayũ ihũrwo nĩ thayũ ũtukũ wa ũmũthĩ ihũrwo nĩ gĩkeno arahũka harĩa ũrĩ ngoro yaku ndũkareke ĩiname wĩira nĩ mwoneku Ngai nĩ arehete wĩira wa mahoya marĩa wanawera thiri-inĩ wa magongona marĩa wanaruta thiri-inĩ ũrĩa wana mathia Ngai nĩ ihinda egũconorithia thũ ciaku nĩ tondũ thũ ciaku nĩ citiũĩ wĩira nĩ mwoneku Bibiria ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ mũthamaki wagire toro akĩikĩra mabuku-inĩ ma ũira nĩ ngũtĩa Ngai wa kĩgongona tondũ ũyũ nĩwe Ngai ũkĩrĩte Ahasuerusu ũyũ nĩwe Ngai ũkĩrĩte mũthuri wa Esta ũrĩa mũthamaki Moridekei atanyaga na agacũthĩrĩria atĩ kũna nĩ akũmahonokia ngũtĩa Ngai ũyũ tondũ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ akũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩririkano wĩira nĩ mwoneku ya mahoya marĩa wanahoera thiri-inĩ wa ũtungata ũrĩa wanatungata thiri-inĩ wana ũrĩa wanamathia Ngai wĩ thiri-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai witũ ena wĩira igũrũ rĩa mĩtũrĩre yaku ndũkama
macio ne ripoti e ne marutete doka macio ne maruwa maria mwode ma eto ketie doka make ne eto notisi ya kuma kule onyoba none kote ya kai wachi wakona todo kwe kai olutaka waida waku adunoma kwe igere ikenyo adunoma toka na niodo waku adunoma nywecho niodo waku adunoma toka na hatu makuwa nilele makufakire na adamaki na adore makuwa deketa mira adore makukombo nile ya nyoba adore mutuka taga nao no makari ya neruo kwe kai matuine gayori olutakira moto waida ne kote ya kai wache kukona todo waino wa omode kore ya doka ya larutera waida otuka tode mana tukata kore ya mana mati ya kai kore ya mana ya teza makirika ni odoa wira wa kai otuko wa omode kwe kai matuine ora torutera waida atuare lirie atutetere agarure shira witu agarure meshiri ya mado shito roshu igete kira kana ige kena atekura kia da shigana negeza mato kirire negeza mato nine negeza mato ukie matari ganeruo matuine kwe kai uigaga uira na otuko wa mwode uira ne muoneku zainu wa metolele itu uira wa mwode ite kai ukionekana kendio hama nilogo kena marakena kendio nogo zeka marazeka kendio nogo kwa lirira mararirira adoe kai adoa nyoba ya kai na kiki mwode maki akiaga toro otuko wa mwode zainu wa retole ya Jesu heo dumwero gai witu agweka murata wako mwodikiri ya kikoshe FM aliori goro ya kwe inamete goro ya kwe kaoteka goro ya kwe korone ya kwe kai matuine araruta weira waku doka kukwela weira ne mwoneku wakai ya kwalele wakai ya kutetele zainu wa retole ya Jesu reketo hoe netodo netoe netoe weronde kero na zayo todo weira wito kai nera uruto tuko wamodhi zainu wa retole ya Jesu gaturo mekao zitu netoa kutena toa kushokeli ya kazo weira wa omodhi netodo wekai orutaka weira wadu waku adono mariganero nema utumega tuwa neka adono mariganero nema utumaria tuwa na matuga namo adono mariganero nearia tuwa na mabararia nearia tuwa na maekanya ya kwa barara na koichera lefweke lowe ni utoragia weira wole ya moto anagweka otukua omodhi ne iwaya liakua na kiriro kia karo yako wala nitoyo toraga mwoyo owe kuruta weira wamudi keria wito zainu wa Kristo Jesu netuwa gotelea na tuwa kwa bararia todo tukua omodhi weira lemoneku yete inekia kai atetelea duake na zainu wa Kristo Jesu kai wito tuwa hoya na tuwa guitekia amen amen hey weira lemoneku weira lemoneku farodhi ona korona otoriga niwa maudumaria wana tuwekira nego ona haria wana tokivia maithaine makai uira ni muoneko amen ona koroto fagiri utara tukathugundirwa ati ona koroto shirire igoro shinu go turafutwa ira kana toinga to proti kana tufutwa ira na nikuke na marakena uira ni muoneko duka ta yake amen deino ari toria Jesu amen mudu ginda go gukinyire ngukinyana na beriko mudu ginda go ginyira na baya kone 0710 180 200 0710 180 200 kana okeka ni dhaini kuituge tegera kwa okay. Kingdom Seekers Glorious okay amen thank you so much amen okay